Haya, ukora atia na Waithaka wa Jane? Hey, exactly. Karaiko master. Karaiko master. Ndio Karaiko master ri. Twarana nake o industry-inĩ ĩyo ĩno. Karaiko master twacemanirie nake handũ twarĩ na mũini fulani warĩ ho. Okay. Tigũtengũra ndikwaria ũru kana kĩ, no tigũtengũra. No ndabangaga wega. Mũini ũcio. Karaiko master ni ũcio auga atĩrĩrĩ. Tanjĩtĩra kamwana karĩa. Nĩaigua ũrĩa wahutia. Nĩaigua ũrĩa ndahutia. Ndainĩte tũtiraina nake. Tũina na mũini ũrĩa. Karaiko master nake aikarĩte na harĩa. Tanjĩtĩra gacari karĩa. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Kishwa Modern TV, kunyite ogeni goko studio cito cia Castro Media, na negenaga muno ninyue gutuma tutuke number 1 Kikuyu online media channel. We don't take it for granted. Nitumushokagiria gatho nyingi muno kuma ngorogetina, na nigohoyaga na giteo agikorwo urerorera video cito na nduri ra subscribe gakoya subscribe na uhinyo notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera, na kule mwena wa Facebook ugato follow, na ginya mwena wa TikTok tukoragwo kou ugato follow nigetha mohoro mothe turamurehera kana marugano mothe turamurehera mugakorwo ni maramukinyira na njira njega muno makiria. Na muthenya wa muthi twitite mugeni goko studio cito, mugeni wa kuma kuria wa Karaiko master, niwe amuhuragira drum set kuria. Ni uigwa ginya Waithaka akimugweta muno kuria akiina, na nikio tuga tumwethe muthenya wa muthi tondu ndiye kana ni itari marathi. By the way, mundu gwitwo Waithaka wa Jane no ni agugwitwira tondu haha tukoragwo twi ma fans Waithaka wa Jane muno, tondu Waithaka wa Jane I think for me is the best Kikuyu artist as we speak now. Ni muziki yake iko sawa kabisa. Nimeona tariu dhaishi ena rwimbo rungi ruraria muno arauga arekerwo. Nyaga karibu sana. Thank you very much. Reka toge ithani ici icio ni njaga, icio ni ciingira wega pio. Tunasuka na doko juketa. Pio. Exactly. Yes, karibu goko kwa Castro Media. Thank you muno. Na ni twacokia gatho ni we gwitikira guka. Okay. Gugwita uguo no gagiuka ti uhoro ti undu ati muhuthu, na tugagicokeria Ngai gatho muno. Geithia mwiroreri umwire witagwo ati apart from Nyaga wa Marefe. Na utwire kwanza umite ko. Mwiroreri wa Castro Media. Niĩ njĩtagwo Nyaga. Marĩtwa ma gĩbandĩ nĩ John Nyaga. No twakinya nĩ wĩra-inĩ nĩ ũkoraga Nyaga Sable. Nyaga Sable. Otherwise wĩra wakwa ndutaga hũraga drama, hũraga Marefe, tũinaga na mũndũ wĩtagwo Waithaka wa Jane. Gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a. Kũndũ gwĩtagwo Kamauha Sabasaba. Sabasaba. Ũngĩkinya Sabasaba. Orerie Kamauha kana ũrĩrĩrie kwa Sable kana kwa Nyaga. Areho direct. Mako we muno kou. Kou manjũĩ muno. Ni home ground. Kou nĩ manjũĩ wega. Kou nĩkuo ũciarĩirwo. Exactly. Okay. Na ũyũ wakaigana kwanyu na mũkũrĩre waku ũkorwo ũhana atĩa kũrĩa mwena wa Sabasaba? Mũkũrĩre wakwa ndũthiĩte ũru mũno. Otherwise the first born gwitũ. Aya. Niĩ ni first born. Ona ũngĩthi gwitũ gwĩtagwo kwa Wanyaga. Ũngĩkinya nginya ũrie kwa Wanyaga ũkũrehwo ndere. Gũtirĩ Nyaga ĩrĩ gwitũ so far. Nyaga no ĩno. As in ground itũ atĩ Kamauha gũtirĩ Nyaga ĩrĩ. Nyaga no ĩno. Ũngĩũrĩrĩria. Nĩkĩo celeb. Koguo celeb ndwambia thaa ici.
Inabia thaa ici. Kuria Sabasaba, andu a Sabasaba ni mugutwira hau comment section. Kana Nyaga ni mundu mwega kana ari mwana mwega. Reke ni agutwira no na ni taratuhenie ni gutwira hau comment section. Exactly. Muciarito mwe ciana cigana? Ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ ciana 4. Twenty, my sister, my brother na my sister. Ai. Kau ni gatheri. Exactly. Gatheri kega muno kana na boco. Tũrĩ ana. No tũrĩ ũguo tũrĩ onai. Niĩ gwitũ nĩ nianga ndahanie ta ndecagũra no niĩ ndaingĩrire industry no ya ũini. No nĩ ngoraga rĩngĩ mami witũ kana baba witũ nĩ mendete rwĩmbo mũno. Tondũ nĩ thiaga ngakora rĩngĩ ta baba witũ rĩu kũrĩa gĩtene rĩ nĩ arĩ tũkaseti tũingĩ. Tũkaseti nona radio kaseti iria cia tene. Tũrĩa radio yarĩaga mũkwa. Ĩrĩa radio yarĩaga mũkwa. Ĩrĩa radio yarĩaga mũkwa. Ũkaruta ũgacokia wega kahora. Ndetagĩrĩra rĩngĩ mzaya acomoka ũguo kana mũkũrũ acomoka ũguo. Ngathi nani ngaiya gatĩpu ũguo ngokangekĩra radio-inĩ. Kĩbahati mbaya rĩ ĩkarĩa mũkwa ngaremwo nĩ gũcomora. Baba witũ agakorwo akinya. Nĩ haro na ngerwo bado na mami witũ okaĩ no nake no ekũhũra haro. Nĩ karwĩmbo yani nĩ kaũndũ kanyambĩrĩirio kuma tene no ndiamenyaga. Aciari mathikagĩrĩria nyĩmbo cia mwena ũyũ wa mũthũngũthũ kana cia gospel mũno? Okay. Twaria nĩ mũndũ ta my mom rĩ nĩendete gospel mũno. Nake my dad rĩ nĩendete hau gatene ũyũ wa ngoyo ũguo. Rĩu ndarora mĩena yerĩ ngona mĩena yerĩ nini ndĩraingĩrana nayo. Warĩ wa mĩena yothe? Harĩ ya mĩena yothe. Mwena ũyũ wĩ sawa na mwena ũyũ wĩ sawa. Rĩu niĩ ngeka korambo. Ngakorwo ndĩ mwena ũyũ na ndĩ mwena ũyũ. Finally ndakorire ndĩ mĩena yerĩ. Apart na kuhura drama rĩ nĩ nyinaga by the way. Wow, that's very nice. Nĩ nyinaga. No kũrĩa itarĩ ndĩreka atĩ wega. Tarĩ ũramenya piyo nĩ mũinĩre ũhana atĩa, nĩ mũinĩre gĩthemba gani? Nĩ menyete piyo no rĩu ndĩrakinya handũ ha kwĩnji recognize. But kahinda gatarĩ kũnene ũraga kũnji recognize na wĩna master. Tũgũkinya hau. Ya aciari haya thaa icio wĩ harĩa gĩcagi-rĩ nĩ ũrathikĩrĩria music icio kĩ? Yes. Ũgĩthomaga? Kona mwena ũyũ nĩ ũrarĩa kĩ. Na rĩu hakinya nĩ mwena ũyũ wa mami witũ ũguo ndũĩ ũramenya nĩ akĩndwaraga kanitha. Tũrĩ andũ a kanitha mũno. Nĩ ndĩrona. Rĩu ndathiaga ngekora rĩngĩ ũguo twĩ kanitha-inĩ. Wakinya handũ anga nĩ kũrenda gũtuĩke anga kwĩna mũini anga kĩ kana mũndũ ũngĩenda kũina kana mũndũ ũngĩenda. Niĩ nĩ nderutagĩra mũno kũrutwo kũina kana kũrutana kũhũra kĩndũ kana kũina. Ngakũruta either kũina kana ngakũruta kũhũra no ndiamenyaga kana nĩ gakinya situation-inĩ ta ĩno ndĩ. Rĩu mwena wa mamu nĩ ndendaga mũno tondũ rĩu namenya rĩu harĩa nĩ kanitha-inĩ. Na rĩu hakinya mwena wa dad rĩ harĩ sawa tondũ rĩu nĩ ndakinyire ngĩona rĩu dad endete mwena ũyũ ũngĩ mũno. Rĩu ndathiaga nginya ngakora nĩ ndĩhithire thukuru. Ngora. Niĩ ũcio ndathiĩ handũ harĩ na handũ hainagwo handũ hau ũguo. Ngathiĩ ngaikara rũthingo-inĩ ũguo ngaigua mainĩte wega. Kaigua nĩ cirakũingĩra wega. Ngaruta gĩcati ngatigwo na t-shirt gĩa P, gĩcati kĩrĩa t-shirt gĩa P. Ngaingĩra kũrĩa ũguo ta mũndũ wa kawaida. Ngathiĩ ũguo ngaigua Ngai maraina wega, ngona Ngai ũrĩa arahũra drama wega. Mũndũ wa drama akĩnyenda etagwo Kĩmani wa Regina Chichi. Akĩina ũguo
akangũtha kamũtwe ndĩmũnge hĩndĩ ĩyo njikarĩte ũguo rĩu ahũra drama ũguo rĩ ngona ngũtha kamũtwe rĩu kũngũtha kamũtwe ũguo rĩ nĩ atũmire ngĩe na ũndũ ndokire naguo later wa kĩndũ gĩtagwo kũhoria rĩu niĩ ingĩhũra drama harĩ ũndũ njĩkaga wĩtagwo kũhoria ndeka ngahoria ndũgatũtware speed tũtware o kahora nĩ gũtwĩra kũhoria nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa mũrathi na mamu kanitha-rĩ nĩ wahũraga drama ici cihũragwo kanitha-inĩ? Ndahũraga keyboard no nĩ ndendaga mũno nĩ ndendete mũno nginya kũhũra drama. Nĩ werutĩte hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na keyboard? We ndũrĩ wa tene. Nyaga ndũkĩrĩ wa tene. Ũhoro wa keyboard ũragĩũkire juice. Okay, ti juice mũno. Ti juice mũno. No angĩkorwo wahũraga keyboard we ndũrĩ wa tene. Kanitha nĩ kwarĩ na keyboard? Kwarĩ na keyboard. Rĩu keyboard ĩyo yagũrĩtwo, in fact yagũrirwo nĩ ũndũ wakwa. Kanitha-inĩ tondũ kwĩna mũyuthi werutĩra nĩ endete kũina nĩ endete kũhũra gĩkĩ gũkĩgũrwo gita gũkĩgũrwo keyboard ciagũrirwo nĩ ũndũ wakwa na ndĩna background ya twana fulani ũguo nĩ marutĩte na kũu harĩa rĩu ndigĩire marutaga wĩra ũcio rĩu niĩ ngũrĩte ũguo until now. Haya nĩ wahũra keyboard no concentration yaku ĩda darama-inĩ mũno? Asa concentration yakwa rĩ yakoragwo kĩndũ-inĩ kĩu okorwo nĩ keyboard keyboard-inĩ okorwo nĩ drama hau drama-inĩ of which ndahotaga gũcheza ciothe na gũkahana ndĩ perfect. Thaa ici no tũhũrĩre keyboard kĩgoco tũine wega piũ ta bomu thaa ici no ngũe na keyboard ũguo tũringe kĩgoco ũrĩa ũtarĩ wetĩkia. Wow, that is very nice. Exactly. Haya kanitha-inĩ kanitha by the way nĩ mendete mũno kũnacha rĩrĩa marona wĩna kĩheo gĩa tuge gũthaka keyboard kũhũra drums. Makanitha-inĩ thikũ ici ona nĩ marĩhanaga. Nĩ wakinyĩte hau ta rĩngĩ ũrathiĩ ũkerwo ũhũre drum set na nĩ ũgũtwĩra tondũ concentration ya keyboard rĩ na ndũngĩhũra keyboard at the same time ũhũre drum set. No ũhũrire keyboard kana drum set. Wabitaga atĩa ũmũthĩ nĩ ũkũhũra keyboard nĩ wahũra wega ũkerwo ũmũthĩ ndũkũhũra keyboard thiĩ ũhũre drum set? Okay, kũringana rĩngĩ na kanitha itũ rĩ nĩ kũrĩ tuge for example nĩ kũrĩ andũ metagwo mothers, young mothers. Rĩu nĩ ndekaga Sunday school. Rĩu ndathiaga ona atĩrĩrĩ Sunday school reke ndĩmahũrĩre drama. Young mothers kana mothers rĩ reke ndĩmahũrĩre keyboard. Nĩ harĩ angĩ rĩu aya wa babas yani metagwo fathers. Kona rĩu fathers rĩu nĩ ũndũ wa gũthi pole pole rĩ aya reke ndĩmahũrĩre drama. So ndakoragwo yani ndachanganyicaga ũguo aya ngona aya reke njĩke ũũ aya reke njĩke ũũ so ndahotaga kũnyitithania ciothe na nga make it. Yeah. Wow. Haya nĩ wathoma nĩ warĩkia cukuru ũgũka atĩa Nairobi rĩu? Hau ha Nairobi ndokire rĩu haha na mbĩtĩka tondũ reke ngwĩre after gũkĩrĩkia cukuru ũguo rĩ ũini nĩ waheire njacĩ mũno. Ndetirwo nĩ mũini fulani gũkũ Nairobi. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũrĩhwo. Ngĩona haya anga music nĩ ĩrĩhaga. Mũini ũcio wagwĩtire rĩ amenyire atĩa ũguo wĩkaga kana nĩ handũ wathire akĩigua wathaka kanitha okire kanitha okay yarĩ crusade handũ twarĩ crusade. Agĩũka akĩona acarika arĩa nĩ karahota ũrĩa nyendaga akĩnjĩta kando tũgĩkĩaria ũguo thutha wa hema ngĩtuĩka rĩu nĩ ndakinya handũ ha gwĩtĩrwo macũ. Ndathiĩ ũguo niĩ ũguo ndathiĩ ũguo rĩu ndambia rĩu kũhũra rĩu mũgithi. Aya mũini ũyũ ti wa gospel? Mũini ũyũ ti wa gospel. No agũkora crusade-inĩ. No agũkora crusade-inĩ. Wagũkia ndungata. Ngai.
no ndona atiriri ni haratuma riri nyone 1 2 na ngicokeria ngatho tondu uguo guthi kuhura crusade ndahotire gwithomithia college na gwithomithia university itegutegemea my mom kana my dad. Wathomeire ki? Okay, nithomire computer engineering. Nijikite maundu uguo kamera uguo. So ndadiraga na kindu yani gitao computer. So about computer ni ndisete ndi sawa. No ndathomithio niki ni drama ici. Ni drama ici ndetwo kuhura kiki. Ni ndethomithia ndapunguzira aciari mwena wao garama ya mwena wao. Ndambia riu gukorwo ni nie riu ni drive geka uguo. Na aciari aria menda kiki ngamaseta kama fanga no ni makenagirira so far. We kai murakiri ho wega gukira ini brother. Aini gukona niguo machine ro ne ini ri. Ici urathomithia na ukarikia ndithomithĩtie na ngarikia. Ngĩhũraga tũnyamũ tũu ngahũra rĩngĩ ndekora ndĩ ga keyboard-inĩ ndĩ tũtarama-inĩ ngahũra. By the end of the day kĩrĩa ndahanire ngagayania gĩkĩ nĩ mwena ũyũ gĩkĩ nĩ mwena ũyũ na nĩma ngona nĩma nĩ ndatuĩka perfect tondũ handũ ũragĩtwo nginya wakora nĩ ũthire kũndũ ũtareciria. Wow. Marori gwiciria wi hau taringi wira ucio urutaga taringi ugakinya handu ukona ni uraunyarara na ukona ndurarehe kindu riu thikiriria ni drama cirathomithia university. Yeah, na wewe hau ukona mundu wa njugu akendia njugu karigo riu ya survive gatia Nairobi reke ngwire. Haya ugikora atia na waithaka waje? Hey, exactly. Karaiko master. Karaiko master. Riu Karaiko master ri. Twarana nake o industry-inĩ ĩno. Karaiko master twacemanirie nake handu twarĩ na mũini fulani warĩ ho. Okay, tigũtengũra ndikwaria ũru kana kĩ no tigũtengũra. No ndabangaga wega. Mũini ũcio Karaiko master ni ũcio auga atiriri tanjitĩra kamwana karĩa. Nĩaigua ũrĩa wahutia. Nĩaigua ũrĩa ndahutia. Ndainĩte tũtiraina nake tũina na mũini ũrĩa. Karaiko master nake aikarĩte na harĩa. Tanjitĩra gacari karĩa. Ngĩũka ngĩkora Karaiko master. Kĩnja ndaigua ũretwo Nyaga ngĩmwĩra nĩ ũrahũra drama wega thengio. No tũruta wĩra nawe. Ni mũno. Ona ndũkwamba kuga wĩna wĩra ũrutaga nao. Ndamwĩra ni mũno. Then there twana na Karaiko master. Ũyũ boss ũngĩ ũkũmwĩra atĩa? Boss ũyũ ũngĩ rĩ ngũmwĩra nĩ ndaquit. Ndaquit. Tũkũmũhe nginya chance ũmwĩre rĩu rĩ kũringana na Karaiko master akĩamba banga njĩra atĩrĩ tũrĩkaga ũũ we ndĩrĩgwĩka ũũ. Ndona haha ũrĩa arĩkaga agweta kaũndũ ũtarĩ waigua bas. Ngĩanguka na mwena ũyũ wa Karaiko. So from there nginya thaa ici ndĩrĩ o bandi-inĩ ya Karaiko master. Wow. Rĩu ndĩrenda gũtwĩre Jani rĩa mbere nĩona nĩ mũrahũra na mũini ũyũ nĩ watigana nake nĩ wathi gwĩ Karaiko master. Karaiko master nĩ andũ nĩ mamũĩ mũno na nĩ mamwendete. Nĩ gũkorwo wĩna pressure tarĩngĩ nĩ rita rĩa mbere wathi kũhũra ndarama response ya mafans. Ĩyo nĩ obvious. No nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo tension. Ũkamba ũgatense ũkarigwo atĩrĩrĩ kai rĩu mwena Karaiko master rĩu ũyũ endaga atĩa. Wahũra ũũ tokorwo ndendaga ũhũre ũũ no nginya ũgĩe na tense. No nginya ũgĩe na tense.
kumbe by the end of the day ri tension ciakwa nicio ciamikire gukorwo nie ndi wira ni ndandiko wira ndatensaga kindu hatari tondu anjirie you are perfect ko sawa tuthi na mbere na wira kuma hindi yo till now tuthiete na wira fans riria mwini araina mafans ni makoragwo mathikiririe muno angikorwo ni horo wa thita horo ni ki response ya mafans riria urahura ri yakorirwo ihana atia riu rita ria mbere rita ria mbere ri okay for one ni ngenagirira ri uguo njikaga kiumira na kaundu gakwa tofauti uguo ndahora matarama makwa ri hari kaundu njikaga ga kuhoria exactly teka gahoria uguo ni kwikate ta turere kahora tondu urahoria ugokira tuthorithie kahora tutioi kuhoria ni gwikate hari drum ri ni hari kindu gitagwo crash na ni hari kindu gitagwo hi hat riu wi hi hat ri ni giki gia kurikiriria riu ni handu ha guthinga rikia uguo ri riu ni thia ngarikia uguo ndaringa uguo ri ngarihoria rikamba rigakira nyambe thikiririe kuria mara respond atia wow then from there kaigua riu othe marauga riu horia ringi riu ngatha icio na tungithie wira handu tuthie uguo ngwire tuthie uguo onaga othe kungeithia ngeithi ciao ni kuhoria of which thutha ucio ndionete drum icio ureka uria ni njikite no magokofia no riu no makofiria of which sai ona ni kungofia marangofia no ngakena tondu ndrona riu wewe ni ni wakofia uma na kiria ndina kio ti kiria wi ngakenerera kaundu kau muno exactly uhoro wa kuhura drum ri ni watwira wathomeire uhoro wa computer engineering hihi ni wathire cukuru guthomera drum kana tu ni undu wi thiini waku nie kuma tene ri kuma de cukuru ri okay kindu ge musically uguo kana uguo okay kenjue ndi talented na undu ucio tondu ndekoririe uguo ndathie cukuru no ni njitagwo cukuru gufundithania ngetwo cukuru ukofundithanie keyboard ngetwo cukuru ukofundithanie drama ni ndi ndathie cukuru ndagika ona imwe no ni njitagwo cukuru kumafundithia na ndi mafundithagia na raisi mwiroreri mundu ungenda kwiruta drum kana keyboard raisi drum uta free of charge tuna thukuru Githurai 45 the Empavon School woka kuu uria nyaga uria safely kukuruta free of charge ndigukorehia thutha ici ndirarihia ona ki tabo mahena batukirekiria nigetha bauma haha ri ndimu ya horo nginya hore ni haku andu ni mendete horo wa kiria muno compassion tamaye namba tugithia na mbere okay in case ni mundu ngienda namba yakwa mwiroreri wa Castro Media namba yakwa ni 0724 975 649 chakera 0724 975 649 ni nyaga kana John kana nyaga kana Seble kana Seble turikora hau gukorehera Seble ora na bayo akora no ende kwifundithia kuhura drama na ti drama ici cia kiria cia kurino acha ni drum set ni wamenya ni wega gutheria ni drum set na keyboard hurira nyaga nigetha akorwo agigubanga na ni waigwa ihinda riri turariha acio akuriha magikinyirirwo we ukorwo warikiririo ama namna gani exactly nyaga ni rwimbo rwa mundu gwitwo Waithaka wendete muno nyimbo cia Waithaka ri hatirĩ rũrĩa nyendete na hatirĩ rũrĩa thuire ndiciendete cio ndiciendete cio no wende ciothe no he kamwe kainagwo ũguo kauga mbu
ta mafans na mafans rero maiguaga okaiga ukona urugamia maundu maku mothe uine ndanyita riu hena riri hena gaka kari test ni joe Joera kauyo inaniua tena kaone. By the way ulikuwa ruri mwainile live ni live performance. Yeah, live performance. I saw na ni drako na hau muno ruri titake. Exactly. Onogiria Kishwa Muthoni. Ndia Kishwa Muthoni. Ile ni live performance. Wow. Exactly. Ucio wetagwo Nyaga wama Nyaga wa Marefe nimo macio riu. Matarama nimo macio. Ohoro wa kiria wa drum set ici ri. Hana drum set uthiaga ukona ni igene different na ingi. Exactly. Hi guthiaga ate nigetha umenye drum set area murabatara tondu ndarekire kumenya ginya keyboard ni cikoragwo ci very different. Okay, so far hari kindu gitagwo electric drum set. Eyo ni ya thitima. Na hari kindu gitagwo manual drum set. Eyo riu ni drum eno ya kawaida. Riu ni de perfect hari ciothe. Tondu ta riu by the last time twirigite kundu twari gwetagwo Dubai. Dubai dakorire electric drum set. Eyo titeno manual. Manual nigeta gwisi nirona kimanyu iki ya kawaida giki gitarama ya kawaida. Riu hena turia tuthani tuigana ringi gakombe gaka uguo tuthani tuigana tuthani ta 40 uguo na nduri wahura na ni ubati uhure. To make the matter worse, ni ndathiaga kora ndiciringaringire uria kwagiriire Cikeingirana na kou kuria makenire and is my first time kuhura ringi drama ya muthemba ucio. Riu thaa ici ciukite ingi electric ingi no nginya huthire computer. Hau gamba ngekira kirathi ngona ino ni ya computer ira ndurite nayo. Sawa kaseta riu urakora drum ingi matire na akiri eyo matiui no makore drum eyo marigu ino ni yaki marigu ino ihuragwo atia but me they perfect kwa any drum. Okay, muhurire wa ndarama ri ni njui ni go consider maundu maingi muno ni umenyaga atia hari ubati kuringa nigetha thauti ire ibati kuma yume ihinda riu nigetha tukisonga. Exactly. Wewe kudipendaga na riri na muini waina chorus ino ri ni ngumenya ino ni waina chorus koguo ino enge ri no nginya he njike kindu gitagwo rolling. Wendo kunjira nini ni ndeira na by the time daror ukaingira na ndukunjirite riu andu ni hau ni ho magia na shaka makariwa atiriri kai twambaga go practice ati tuge for example tuina na Waithaka kai twambaga kwira na Waithaka ati tukuina rwimbo ruriku tutirelaga tutimanya ni nyumaga gwakwa Waithaka kauma wake twacemania stage tukaina tutiranaga tukwambia rwimbo ruriku. So thiaga na motion yaku we waina kiria waina ri nyingiraga na kiu waina na ndiui ni kio waina either ni gikare either ni gikamba ni nguingira ugo waingira na gugutwara gufatie until turike rwimbo rucio. Wow. Experience yako kwa kana Waithaka na mwakete ihinda rigana atia so far? Okay, kwa Waithaka so far ndina 4 years nake. Ndina miaka 4 nake. Aya. Na ndigwiciria he muini njikarite nake makiria mora njikarite na Waithaka. But ni undu na ungikara mundu muno ni gukorwo akorora wega. Ndugikara handu rahinyiririka. Ndugikara handu rahinyiririka. Riu tunake 4 years. Until laisi. Na riu turutithanitie wira uguo.
na ndirikanie mafans ma Italy tũrathiĩ Italy next month. Sorry. Next month. Yeah, Italy. Karaiko Master. Aroka Italy. Na Nyaga. Tũrathiĩ Italy. Nyaga wa Marefe. Exactly. Uri, wiguaga atĩ nĩwamenya okay. Visa wĩnayo? Everybody nĩ kuga ciothe? Everybody ciothe. Ciothe ndĩnacio. Ndigetio ndĩtio kinye tũcomoke. Exactly. Nĩ sawa. Yo ugire gũkũ nĩ mũrĩ njũragĩra gũkũ studio. Mwĩ hakuhĩ gũtwarana na Zebedo. Sasa mũthuri mũrata he andũ tũcemanagia na Zebedi. Nĩ mũtaraga. Nĩ mũtaraga ona okorwo tũcemanagia kũndũ marima. Nĩ marima-inĩ. Ũguo marima twagĩtarana. Tukauga by the way nĩ ũhikanĩtie? Tũthiĩ ũguo tũkĩũragia ciũria icio. Amenya he mũndũ ũrĩa hau nĩ akuonaga ageragia ũrĩa aũrũkĩra. Okay. Nĩ hĩndĩ ndĩ in the process. Koguo hena mũndũ rĩngĩ no kũharĩrĩria magongona. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩ in the process. By the way twĩte ũhiki nĩ tũgoka. Kana to nginya serious. Tũgoka mũno na mafans maku. Gai ingĩkena rĩu. Bange. Ngai nĩ ekũndeithia ndatanahĩkĩrwo no ngamwĩta. True. Na ningĩ wona ta rĩngĩ ũhiki nĩ gũte mbia rĩ. No ũhiki nĩ gũte mbia rĩ. Ũgatwĩta kĩhingũro kĩa nyũmba. Kesi baadaye. Yes, mwena nĩ tũraria na mũndũ ũgwĩtwo Nyaga wa Marefe, ahũragĩra mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane drum set. Apart from Waithaka wa Jane rĩ, nĩramenya tarĩngĩ no ũkore Waithaka wa Jane ndarĩ wĩra, hihi andũ nĩmagwĩtaga angĩ kana we specifically kwa Waithaka wa Jane na ũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩruta. Nĩweka wega nĩ kũũria ũguo. Kĩũria kĩega, kĩũria kĩhoreru. Apart na gũkorwo na Waithaka wa Jane, Waithaka wa Jane for example ndarĩ wĩra ũmũthĩ, nawe wĩ hau wĩna wĩra, I'm very available. They're very available. Wow. Tondũ nĩ ũkoraga most of the times twĩna Karaiko Master nĩ akoragwo rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ arenda kũ relax. Nona relax rĩngĩ na niĩ ndirenda kũ relax, nĩ ndĩrenda kũmove on. Rĩu nĩ ngoragwo na Waithaka wa Jane rĩrĩa e wĩra, no rĩrĩa hatarĩ wĩra rĩ, I'm very available. Wow. That is very nice. Koguo namba ĩyo na ngwĩciria nĩ ngwĩkĩra screen-inĩ nĩgetha mũndũ akorwo ena ihinda ihũthũ rĩa gũkũhũrĩra thimũ na akorwo atĩ agũthiĩ athikĩrĩrie nginya harĩa ũraheana namba. Exactly. Nĩ ngwĩkĩra namba hau. Angĩkorwo wĩna wĩra hau no wende kũhe mũndũ wĩtwo Nyaga, he is available. Bata tu nĩ gũkorwo mũthenya waku ndũrarĩana na mũthenya wa Karaiko athiĩ kũrĩana rĩrĩa twarĩkanĩra nĩ wĩra nĩ sawa. So ũyũ anjĩtĩra wĩra rĩ, ta for example Kishwa Muthoni anjĩtĩra wĩra, nĩ ngwĩra Waithaka atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩtĩtwo nĩ Kishwa Muthoni ũmũthĩ ndikuoneka, ngamba ngathonga Kishwa Muthoni nake Waithaka rĩu okay, ngatũma background ndĩ kĩrĩa background ũguo ngatũma ndũrĩ wiki ndũrĩ gatimu gaku. Exactly. Wow. That is very nice. Very interesting. He handũ wanakinya ta rĩngĩ ũkona haha tuikarĩte na Waithaka he handũ harahĩtana ũguo ũkona no quit kana maũndũ makoragwo me very smooth. Ũhoro wa industry no koe mũritũ mũthia mũgagĩkora handũ hangĩ mwĩ situation-inĩ ingĩ ũtegwĩciragia, wakora by the end of the day rĩ,
ona ithaka ringi ni athire ni agutigire kuria agutigire no wega wake ni kudiru na maguri neutralize maundu nituthia kundu wakora ringi nituthire na guku tuge ta hindi twerigite Narok nitwathii twahura show nitwetereire Waithaka turihe Waithaka ucio nake ndanarihwo ni arakarire ni inukire ni atutigire tukuinuka atia na ithui riu ni athiaga agecokia uguo riu agatubanga tugoka riu baadaye gwika ati nikio nyendeire ni mundu ura reach out. Exactly. That is very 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 nice. Ngwiciria tukurekereria hau. Okay. Kishi ni arenda kwaria. Kishi urenda wina kiuria? Auga maikarite na Waithaka for 4 years. Within those 4 years niko aria thia hura cio akaigua ni maguku ni cio ndahura and why na kuria anathia akaona bado na kuria anathia akahura cio akaigua ai hau batiro ndeka kana akaigua ni gutinathi uria wendaga. Exactly. That's a good question. Niko tuona thi show ikamba ikani bamba kwari kundu gwetagwo Qatar na Saudi. Kuu show kindu kia mbere yambiriirie airport twambiriirie show hau mwakinya uguo twakinya uguo iyo show yambiriria ndakorire ona ni njeterio nginya gukira nginya Kraiko Master na ndakanjigue ni mathete drum set kila kindu ni airport riu tuko zile za ni kuina turaina yani uguo na by the word of mouth uguo kuina tu no ni makenerera muno uguo yani turaina yani kuina uguo uguo ge stress free yani ukuina kamwira tukinyite ku kura twathi kuina acapella exactly acapella exactly acapella no twathi tugekora kundu was very was ugathi wakora kwanja kuri tito ati turona ati kwina andu urathi wakora riu kwanja gutiri hakuna mafans hakuna whatever gutiri ona atia ukaigwa yani ngoro yaku we shock muno ukarigwa nginya ngoro ithaka karigwa karikitu wikire kana ndiki so nitukoragwo uguo nituthia tugakora here is the best na tugathi tugakora here ni oasiest place tugakora kundu was na kundu perfect nituikoragwo uguo. Wow. Muthiaga na ini twanona issues cia aini ukaigwa mundu ni eto kirafu na nyu murorete Waithaka iguru ukaigwa mundu ni eto kirafu na ndari hitwo ni muri mwakora situation ya mugathi mukaruta wira na mukarikia na mukaga kurihwo mugatunywo piu mara mingi maita maingi twanekora uguo nituthire nitwetwo for example tuge ni guku tugoka tukaringa show twakora ona mwene ni ainukire aia na ni atohoreirie gathimu na mukire wira na ni murenda mbeca no fati kumuriha ainukire mutadu hau riu ithiti wicoke riu ukona riu haha kiro acebete kia hindi wengi kiambe gigukinye mucii mocio mangi case baadaye. Wow. By the way nyonete maundu macio kuria nenda-ini cia ukinyaniria muno ukona mundu ni aria na machungu muno akiaririria uhoro wa igie gutunywo ugeta muini kirafu akaina agacoka akaga kurihwo bade murorage handu hau. Kishi wena kiuria kingi? Ndina kiuria kingi. Ria marahura show na Waithaka ri ni rwimbo ruriko Waithaka performaga akaigua yani akaigua ni arahura drum set na ni endete kuhura rwimbo ru na ni azin anakuanga mengoja sana Waithaka perform rwimbo. Okay. Ndakunyita wega Kish. Okay, so far nini nyendete kindu gitagwo reggae music. Reggae music. Riu ni hakinyaga handu Waithaka akaingira tukaingira reggae.
so far most of the times ona ni ndimuingiragia agithii uguo yani akiina uguo yani ngageria tu tuingira rege by the end of the day akaingira rege akaina karimbo uguo karege rukaigwa ringi nina riu mwendo aririkana bisha twahurirwo nawe yani ngari yani akaina karimbo karani gutio uguo riu nani tondu ni reggae music nyingiraga uria sana kaigwa wega piu kaigwa riu ndirio ndo ngidigetie kaigwa ndirio ndo ngidigetie. Wow, thank you very much na ngucokeria ngatho ringi ni gwitikira guka no nyende ucokere namba yaku rita ria mwisho mundu ta ringi ukwenda kwaraniria nawe. Namba yakwa ya thimu ya M-Pesa ni 0724 975 649. Cokera 0724 975 649. Wena social media handles? Wena Facebook, na Facebook, YouTube, exactly. Mere mahe handles icio mathie kuria ma subscribe na mako follow. Everybody Nyaga wa Marefe, Facebook, Nyaga wa Marefe, TikTok, Instagram, Nyaga Seble. So hena Nyaga wa Marefe na Nyaga Seble. Hena andu maratubona koguo ugakoraga hena mundu reita ugakora ta Kisha reto Kishi Nyaga wa Marefe. Kishi Nyaga wa Marefe. Ne twetago tu swido tu fake account. Tu fake account. Riu hena yo nimekuona bicha yakwa Nyaga wa Marefe, Facebook, Nyaga wa Marefe, TikTok, Nyaga Seble, Instagram. Exactly. Wow, thank you very much. Gucokeria ngatho mwiroreri werorera video ino nginya hau yakinya na ngakohoya uringi angikorwo nduri ura subscribe ngakohoya na gitio subscribe na uhinya notification bell na getha tuki upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera nginya ihinda riu ringi. Bye bye. Njitagwo Timo Castro.